Yes. Aina ũguo rĩngĩ. Piga shangwe, piga shangwe. Wale huko nyuma dulu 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 dulu. Ah, rwĩmbo rũthaka mũno rwa Sara Wambui wa Kĩmunyĩrĩ wĩtagwo nĩ kũrĩ Ngai. Wonderful, wonderful 2022. Kikosho Monday. JKA ime Siga. Kama kawaida kama dawa JKA iko wima. How are you? Happy New Year. Happy New Year to you. I am well. I'm well too. Ulifuka vyema. Nirifuka Tulifukiswa. na Mungu amenijalia. Hata mimi nimeona neema, faraja na baraka zake. Yeah. Naam. Hiyo hiyo. Ah, nĩ wega ũguo. Wonderful. Happy New Year harĩa hothe ũrĩ ũgĩthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ. Oh yes. Tũticemanĩtie mwaka ũyũ wa 2022. Ticemanĩtie. Eh, no mũthĩ ndiĩ ndĩrebundithia kũũtamũka 2022 ndahota kuga 21. Yeah. Ona mũini ũrĩa ũinagira 2020 ndigwĩciria nĩarutĩte 2022. Nakarute Araigua nĩ Njeri araigua nĩ arutĩte. awache Njeri wa digital, happy new year. ngoja wewe. Ah, hiyo sasa. Happy New Year, Jerry. Happy New Year. Good to see you. Good to see you. You look glowing. Korahikire mwarũ wa ithe witũ. Nĩũyũ brother haha rĩu e sawa. Brother rĩu e wima. Twĩ rũmwe. Ah. Ĩĩ, mwaka ũyũ nĩ wa irathimo. Nĩ mwaka wa irathimo. Wonderful. Oh yes. Very well. Nĩ tuoke kwĩgangara njĩtagwo board chair Gathaia Dennis. Ndicenjetie rĩtwa ciana ciake. Ĩtagwo Sekjen Ngoni wa Thũita. Kĩgoco Monday. Kĩgangara. Mathaa ma kwĩgangara namo maticenjetio no marĩa. Oh yes. Thaa 7 nginya thaa 10. Absolutely. Twanengererio kamũtĩ nĩ team Canjamũka. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Baby Top wa Kĩrumba bena Kizangla. Yes. Ĩĩ. Akizangila no ĩgĩtiĩrĩga. Gĩtirĩga nĩ kĩrambĩte ningĩ kũwahiũkĩrwo hanini. Yes. Ĩĩ. No Ngai akĩrĩ o mwega. Ndĩkĩiguire gĩkĩra rĩrĩ. Ĩĩ. Gĩkĩra wa baby top. Ĩĩ. Ndingĩmũthikĩria mwĩna mũgũrũki ũcio wĩtagwo Saimu. Ah, nĩ twagĩũka na tũgakwĩra o rĩngĩ Happy New Year 2022. Mwaka ũyũ Ngai arogũkinyanĩria Yes. maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria, wĩra waku ũcio ũrutaga, gĩthomo kĩu ũkoragwo nakĩo, maũndũ mau ũbangĩte, Ngai aromakinyanĩria. Na mwaka ũyũ mwathani akwandandũrĩre mĩhaka. Oh, yes. Eh, kĩrĩa wĩ nakĩo akuongongerere. Nĩguo. Na we ũtarĩ arokũnengereria mwaka ũyũ wa 2022. Nĩguo. Na agĩtũmenyerere tũkona tũtwarithie 2022 nginya mũico. Oh, yes. Nĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ. Mũno. Ũguo tũgakĩhoka tũtwarane na Jehova na atũmenyerere ithuothe. Oh, yes. O mũndũ na ũrĩa ekaga na harĩa hothe ũrokaga. Absolutely. Mwathani akũrathimĩre hau na akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Amen. Oh yes. Na tuoka na indo tũtinoka moko matheri. Atĩ na indo cia mwaka mwerũ. Ĩĩ. Ndio. Na ti mbeca nini. Aha. Tũngĩnengera mũndũ 200,000 ũmũthĩ rĩ, Nĩ mega magũcokia mahĩa Ĩĩ. ma mambura 200,000. 200,000. Oh, yes. Ahotani othe tũkũmanio mũndũ ciake 200,000 merĩ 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 merĩ. Wekire ũgĩkorwo kũingĩra thimũ-inĩ ũthiĩ harĩa ha Mpesa. Oh, yes. Wĩkĩre paybill ya 321 321. Oh yes. Paybill nĩ 321 na 321. Ĩni. Ĩĩ. Yes. Account wĩ ndũgwĩkĩra ibata rĩaku. Yes. No, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibata ũmũthĩ. Januari ibata gũtirĩ mũndũ wagaga ibata Ĩĩ. na itonga. Yes. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ibata rĩake. Ĩni. Rĩu ibata rĩu rĩaku nĩrĩo ũgwĩkĩra hau ha account harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 100. Oh yes. Ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ũmũthĩ ũngĩhingũra mwaka nawe ũmũthĩ wĩna 200,000 rĩ, Oh, yes. wĩ ũkĩhana comba. You are well, you are doing okay. Ĩĩ. Ĩni. Ine. Rĩu rĩ. Ĩ. You see, this was not your ordinary Christmas. Omenya Christmas icio ingĩ igĩrĩ hĩtũku rĩ, Ĩĩ. na nĩ tũrakoretwo twĩ in the pandemic ages. Not yet still very much out of the woods. Ĩĩ. No Ngai nĩ ateithĩtie. Mũrimũ nĩ ũnyihĩte remarkably. Ĩĩ, at least ya rita rĩrĩ rĩ, Yes. kũrarĩ a bit easy Nĩguo. ũkĩringithania na the previous. Yes. Ĩĩ. Na andũ nao magetĩkĩra kĩndũ gĩtagwo njanjo. Oh yes. Ĩĩ nĩ na gũkĩrũmĩrĩra protocols cia COVID. Absolutely. Ii. Christmas ĩno rĩ, andũ nĩ marebangire we, and you could tell andũ arĩa marokaga taũni, especially last week rĩ, Ii. you could tell andũ nĩ maraumagarĩte. Nairobi was almost It was empty. deserted. Ii. Ona maesteti-inĩ rĩ, Ii. nĩ ũrahotaga kuona karatathi ũgakerora kahururĩtĩtwo nĩ rũhuho agabĩrĩrĩka na ngoma ciaka. That is how idle we were. He maũndũ tanotikaga. Ii. You are too busy. Ii. Nĩwahotaga kwĩrora ũguo ũkona nginya ngui harĩa nĩ yaruta mĩeũ. Ii. Ũkerora nginya ũkarora matu ũguo ũkona hĩ Ii. na nĩma, Ehe. because there was nobody around, literally almost. And, na matuka mamwe rĩ, Yes. hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wonaga macoketio mĩrango Yes. for quite some time. Exactly. Ii. Kwĩ matuka nginya ũraigua magĩkĩrwo kĩrĩa Ii. kangirithi, Ii. kwĩ mĩrango ĩtahingagwo. Ii. Rĩu gũkĩ andũ maraumagarire na miumagarire nayo nĩ ĩtigaine. Ii. Na mũno the determining factor rĩ, nĩ ũrĩa ũkoraga rĩrĩ, ngoro yaku nĩ ĩrenda mũno gũthiĩ Dubai, no account yaku ya bengi ĩgakwerekeria mũrũka. Ngoro ĩrenda Dubai, Yes. no mĩhuko na account Yakwĩra huru tiga mũcene inũka. Cokia mũcene gĩcagi. Ii. So there were people who celebrated amwe nĩ marathire to the coast. You know, the coast is one of the most popular destinations in the country. Ii. Kwĩ marathire Mambatha, tani nĩ ndĩrarĩ kũndũ kũu. O nĩ ũraharũrũkire? Nĩ ndĩraharũrũkĩte twĩna andũ akwa Ehe. harĩa the Louis Montford Grand Ehe. harĩa Nyali. Ii. Ikereka rĩa mbia rĩrĩ oho. Nĩ ũgũgĩcaya. Itubarĩ nĩ rĩu thũitania nenehio na ndege kũrĩha mũndũ mũgima, ndege kũrĩha ĩtĩ. Ii. Njũgũna nĩ twakinyia handũ tũkĩrĩmwo kũhenanagia ndakinyĩtie na Maũthĩ nĩ marauga. Rĩu discount cirokĩra he waithĩra. Ii. Nĩ wakĩona hau harĩ o mũrigo. Hena ikereka. Yes. Ii. Kũrĩ arĩa nao makĩiguĩte kĩmondo marathire nja wa bũrũri. Those ones are quite a small number. Tiga percentage kanene. Nene. Ii. Traffic ya mũthemba ũyũ tine ũcio ti nene. Ii, few. Kwĩ marathire Maldives, Santorini, Ii. Dubai, America, Ii. Singapore. Ti aingĩ marathire Washington DC. Ati aingĩ marathire Beverly Hills kana Santa Cruz. No. Ii. Yes. Ii. Now there is the rest of us tũrathakĩire the three popular counties. Nairobi, Murang'a, Kiambu. Arĩa othe marathakire Nairobi, Murang'a, Kiambu, moko igũrũ. Nĩ ndona mũrĩ aingĩ, cokia injarathi. Acio rĩu nĩo the biggest group. Yes. Okorwo ndũrĩ Nairobi, wĩ Memburi. Wauma hau. Turako, auma hau Club Liquid, naingĩra Kiambu, auma hau gathi gwa Kamau wa Ndutu kana gwa Almasi Village Resort, ũkainũka mũciĩ ũgacokea routine ĩyo ya the three popular counties, ũgĩcoka ũgoka ũgĩtithagia. No a good percentage of Kikuyus tũrathakagĩra hau thigũkũ-inĩ. Yes. Wauma Nairobi, either tũthiĩ Naikuru, tũthiĩ Nyĩrĩ, tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, kana Murang'a, Murang'a. And of course Kiambu. Yes, Kiambu. Twathi kũrĩa Murang'a wakora gavana witũ kiuga atatuachia kitusi. Ĩyo kuga mbarathi nĩ igĩrĩ anga ithuĩ kaithuĩ twĩ ng'ombe. Aratwĩkĩra emotional burden ya ũkamuthura. Akorwo ti ũguo Tũgwatwo nĩ kĩrumi. Agĩtũhe mũkana na thigũkũ thake. No ngumo ya gavana nĩ ĩthiĩte mũno. Nĩ ndĩronire billboard ciake Mombatha. Yes. Ehe. Usawa. Tondũ ndatũrangia ikaria kũu rĩ, ule mtampea kura ndo nani ule? Mjui gavana wetu? Oji Mwangwelia. Oh, ni yupi? Yuga ngumo nĩ ĩthiĩte rĩ. Ĩ nĩ mamuonaga hau. Manjagia ũguo. Ehe. Ĩ, tohota gũgakorwo na president mwaka ũyũ kuma Murang'a. Ĩyo nĩguo mwaka wa ithurano. Augage ninapatia kazi Gathaiya na Ngoni. Ũngĩikara wega yakĩathana watũroraga ũguo atarĩ nginya gĩtĩ-inĩ gĩa president. Anyway, however you celebrated your Christmas, ah, that was worth it. Sasa ni vyema mkumbuke kwamba ile mshahara ulipatiwa December 22 ulikuwa unafaa uanze kuitumia leo. Sababu ingine Yes. Utagoja. Ingine ni Februari 99. Welcome to 2022. January. Ithaa mũgwanja na 37. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru wa advanced driving, ũgathomithio kothi cia plant operators makĩhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklifts, trailer cia gũkua mĩrigo. Kothi ya plant operator nĩ kothi marketable, wĩna mĩeke ya kũnyita itemi wakinĩ wa mabarabara, manyũmba, ũkagĩa na mweke wa kwandĩkwo mawĩra chap chap gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkarĩhwo mũcara mwega. Mũciari, ndũkareke mwana waku aikare idle, mũrehe Petans egere na kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Rĩu nĩ ũraheo Angukia Smart DL mwaka mpya promotion, discount nĩ 30%. Weyandĩkithia honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Nairobi Capital House, kũrigania na Ambassador Hotel, Limuru, Ruiru, Ruaka, Gatondo, Murang'a, Makongeni, Othaya na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721 328383. Kũrĩ ũhoro. Ayo arauga atĩrĩrĩ, nĩ weka mũririkanie andũ atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ waikia ihiga rĩ handũ hena mũingĩ rĩ, nĩ raithi mũno gũthe mũtarajiwa, nĩ magũkorwo marĩ aingĩ. Tutawapanga tukiendelea. Kuna wale tutawafikia matarajio yao, kuna wale tutaongeza chini. Aya, thengiũ mũno. SMS watwandĩkĩra nĩ ratũkinyĩra kũhĩtũkĩra 20014. Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Eni ũmũthĩ tũgeithanie cia mwaka mwerũ, tũtionanĩte mwaka wa 2022. Where have you yani? Na nĩ twakwĩra tũkĩrĩ na mbeca ũmũthĩ, ahotani tũmanengererio mũndũ ciake ngiri magana merĩ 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 merĩ. Wona waingĩra thimũ-inĩ, wekĩra paybill ya 321 321. Oh, yes. Account, ũgekĩra ibata rĩaku harĩa ha mbeca, ũgekĩra ciringi 100. We nĩwe wetereirwo nĩ mbeca ũmũthĩ, ũngĩhutia ngiri magana merĩ ũmũthĩ. Yes. Ii mweri ithatũ, mweri wa Januari. Origanĩrwo atĩ nĩ ũraninĩte kanyamu. Yes. Ũigue msuri. Yani. Ona wekĩra ciringi 100 harĩ paybill ya 321 321, account ũgekĩra ibata rĩaku. Yes. Rĩu kwĩna app njega mũno ĩretwo K24 Plus app. Ĩno nĩ app ya kuma gũkũ kwa Media Max, kwĩrorera TV, kwĩrorera nginya videos. Telenovela, mathako, it's an all in one app yani. Nĩ thĩinĩ wa K24 Plus app, na to ũguo, nginya gũthikĩrĩria radio ciothe cia Media Max, tarĩu gũthikĩrĩria Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ ũkũmĩthikĩrĩria wega wĩna K24 Plus app, ĩ crystal clear. Crystal clear. Harĩa katika hothe ũrĩ. stereo. Yes. Waingĩra thimũ-inĩ, ũkũmĩ download harĩa Google Play Store kana Apple App Store, wĩgĩre na app ĩno ya K24 Plus thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩgetha maũndũ maku mahũthĩ, kwĩroragĩra TV, telenovelas ciothe thĩinĩ wa K24 Plus app. Oh yes, yeah. Ĩno nĩ mĩario. Mĩario ya Januari. Nĩrario nĩ ya Zebedi atĩ okorwo wĩna kalenda ya 1994, 2005, 2011 na 1927, ndũkagũre ya 22 atĩ nĩ cihanaine. Rĩu nĩ economy ĩramonia. When people, andũ marathiĩ thĩ nĩ maciragia. Rĩu wiki ĩno rĩ, people will get very sober. Very. Na nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, rĩu thũkũma wiki nĩ ikoragwo na calcium. Na ndagĩtarĩ nĩ rauga nĩ wega andũ makarĩa manyeni na maboga. Akĩrĩ guo maboga maingĩ. The last 2 weeks rĩ, andũ reke tuge thingua nĩ kwĩyananga. Na kwĩrekereria. Andũ nĩ merekagĩrĩria. Wega. Yes. Ah, Loto muthenya ũmũthĩ, we thĩinĩ wa Loto no ũtuĩke mũhotani wa 1.5 million thĩinĩ wa Loto. Wona wotha Loto na ciringi 50 ũmũthĩ, ta rĩu he nduru ĩgwĩkwo thĩinĩ wa Loto wona ciahanda thaa 8, na nduru ĩngĩ ya thinacara cia hwainĩ na thaa 4 cia ũtukũ. We jijenge na Loto na 50 bob ũmũthĩ. Wona wathaka na 50 bob no wĩhotanĩre 1.5 million Daniel Shalom. Na Loto. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ni aje, Johnny? Poa sana. Ah, zile tu hujatuma bado. Nimekutumia tu saa hii. Ah, bado. Si namba yako inaisha na 23. Hapana, ni 24. Wewe umetuma to the wrong number. Ayayayayaya. Wacha nipigie Safaricom wanisaidie. Hakuna haja, mambo siku hizi ni self service. Forward your message to 456 saa hii ureverse. Wai, kweli? Eh, hata mimi wrong time nilikuwa kaa wewe, lakini siku hizi nimejichanua. Na next time ukisend, hakikisha kabla usend, sawa? Ah, thanks. Ama better still, kuna dial *334# kutuma M-Pesa ndio uhakikishe kabla ya kusend pesa. Ah, halo pole jo. Usijali, kuteleza sio kuanguka. Shukran. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Cuka Meru. 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Aya, Loto ndakwĩra mũthenya wa mũthĩ we no wĩhotanĩre ciringi 1.5 million thĩinĩ wa Loto. Wona waingĩra thimũ-inĩ, wekĩra paybill ya Loto ya 777 000, account ũgekĩra kiugo kameme, mbeca wĩkĩre ciringi 50, we no wĩhotanĩre 1.5 million ũmũthĩ. Unajiboost na Loto. Waririkana ndakwĩra kwĩna ndurũ ya thaa 8, ũguo nĩ ndagĩka ta 15 kuma rĩu nĩ gũgũkorwo na ndurũ thinacara ya hwainĩ na thaa 4 cia ũtukũ. Jiboost na Loto mũthenya wa ũmũthĩ, wĩhotanĩre 1.5 million. Kiania Shalom. Yani thĩinĩ wa Loto. Siadate. Ni Loto. Kigosho Monday. Tukikakara. Ũyũ nĩ Samiro Ngũme na Christina Shush. It is that sizzling duet. Oh, I love it. Waina rwĩmbo. Two big voices come together. Ah, this is happening. Rwĩmbo rũthaka mũno rwa Samiro Ngũme na Christina Shusho. Dada yetu kutoka pale nchi ya mpakani. Naam. Tagwo tũine rwĩmbo. Oh, yes. Oko nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Good afternoon, happy new year. Njĩtagwo Section Ngoni wa Thũita. Monday ya mbere ya mwaka wa 2022 tarĩki 3 January. Oh yes. Ah. Ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na ũgatwandĩkĩra SMS harĩa hothe ũrĩ. SMS nĩ ĩratũkinyĩra watwandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014. Asante sana. Thank you. Joel wako mathoro nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka. Na Alex wa jamii Pishori Raj. Ndung'u Mutahi wa kũrĩa Kikuyu. Ah, wa pa wa banana. Ah, Mr. Tongma. Ah, wa Petans. And thank you so much. Nĩ matũhire mbathi we mũkũikũ. Wethi kũhurũkia ithe wa Kĩengei. Thank you so much. Asante sana. Shelo A Plus Motors. Good afternoon. Ah, ona Alice Mwakania arauga anene a kĩama nĩ mwaroka. Twanoka. Na Alice and the caucus rĩ, tigagai gũtũkirĩra twaga kũroka. Arata aitũ matũthikagĩrĩria rĩ, nĩmakiragĩra mũndũ mũno Kũroka. rĩrĩa tararoka. Tũbarabaragiei, nĩtũmũmicaga. Ningĩ last 2 weeks ningĩ tũrambĩte kũgarũranio na mũndũ gũkũ nĩ ũroka ũkaruta wĩra ũkaigua mathaa maingĩha mũno. Biũ. Mũthenya mũthenya last week ndĩrathikĩrĩirie wa Kĩrumba mena Simon. Ndaumire Nairobi, ngĩthiĩ Thĩka na ngĩrũgama, ngiuma hau ngĩthiĩ Matuu, ngĩthiĩ nginya Kitui. Marĩ o haha. Marĩ o He mathaa ũngĩnengerwo haha wanjie nginya kũina nyĩmbo cia nathari wagĩte wa kuga. Mathaa mau nĩ maraingĩha mũno. Maingĩ kwanja rĩrĩ rĩa kuma thaa 5 nginya thaa 10, mau nĩ maingĩ mũno. Ũyũ mũndũ agĩthire Dubai na aruta wĩra ũrĩa mũtwarire na ahũka. Anyway, it is a calling. Ngĩcoka ningĩ he mũthenya thikũ 2 ningĩ ndawarokire rũcinĩ rwa tene. Na hau mũkwarahũka kũu rĩ, nĩugire Ngai nĩ akoragwo ahete gatonyera kĩengei No, grace njega. grace nene. Mũroko ũcio nĩ mũroko mũnene. Atĩ maticeragĩrwo o mũthenya. Ona mũngiumania nao ha thaa cigana, mano marĩkinya tene. Niĩ ndigũkwenia atĩ kwĩ ndĩragũthikĩrĩria atĩ tũranjania nawe. Ndĩragũkoraga na kũu igĩrĩ. Ũmenye ũkĩanjia thinacara rĩ, ũkũrũkete gũkũ rĩa tene mũno. Yes, wambe ũhĩtũke gathĩti. Ũthome ngathĩti. No cithĩranie. Ngai nĩ arathima rĩrĩ mũthee kĩengei twanyugo mbũngũ men. Mũno mũno. Oh, yes. It's not a joke. No, it's not. Ũroke mbere ya endia ngathĩti. Yes, ũkana matatũ iria citaugaga taũni ciugaga shamba marigiti. Aya. Loto ndakwĩra mũthenya wa mũthĩ we thĩinĩ wa Loto no ũtuĩke mũhotani wa 1.5 million. Unajipost na Loto, waingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Loto ya 777 000, account wĩkĩre kiugo kameme, mbeca wona wothe na ciringi 50 ũmũthĩ we no ũtuĩke mũhotani wa 1.5 million. Ndakwĩra kwĩna draw thaa 8 thinacara ya hwainĩ na thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Loto. Jipost na Loto mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 8. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ arĩmi na endia a mũgũka gũkaĩra thirikari ya Laikipia ĩmakĩre thoko ya mũgũka Nyahururu, na mũmbunge Elijah Memusi gũkĩrĩra gavana Joseph Ole Lenku akĩmũkuruhania na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomerwo na cihanda thaa 8 nĩ Njogu. Cira. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke. Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio kothi ya machini nditũ nditũ, nĩyo plant operator, yani ya kũhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, turera na ingĩ nyingĩ. Arutwo arĩa mekĩte plant operator course nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa mabarabara o hamwe na manyũmba, makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Na nĩkĩo Petans tũkũreheire Angukia Smart Driving License Kampya campaign, kũrĩa ũraheo 30% discount weyandĩkithia honge-inĩ citũ ta Makongeni, Juja, Wangige, Dagoretti, Kikuyu, Kasarani, Uthaya kũng'ethera stage, Ruai, Kayole, Tasia, Buruburu, Girigiri, Naikuru, Nanyukie, Embu, Mwea, Kagio, Kĩrũgũya, Karatina, Uthaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa, andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 07213283. Kigosho Monday. Igũrũ rĩroiga andũ arĩa thingu nĩo mekuhonokia Iburahĩmu akĩrwo arĩa thingu nĩo mekuhonokia Sodomu na Gomora. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara makĩra na gũtibatarainie kũgĩa na itho magĩtonya nyũmba ya Iburahĩmu makĩaranĩria na kĩoro ũcio wa igũrũ. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara. Oigire kuonekana ũthingu matingĩaga kũhonokania na magĩikũrũka Sodomu na Gomora makĩaga tigo nyũmba-inĩ ya Loti. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara. Ona mũtumia ona airĩtu ake makĩmoimitũra Sodomu na Gomora gũgĩikio mwaki andũ othe magĩthira. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara. Ona rĩu ndĩraigua atĩ igũrũ rĩtirĩ rĩagarũrĩrwo rĩa kũhonokio nĩ ũrĩa kũrũmia thikwata rĩ igũrũ rĩarire Iburahĩmu. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara. Tũthaithana njĩtĩkĩrio ndeng'ereka rĩrĩa nditũ ndĩmere atĩrĩrĩ igũrũ rĩroiga andũ arĩa thingu nĩo mekuhonokia. Makinya manene Jesũ tũkinyithie, makinya manene kwĩ marĩa araika makinyithirie rũtiũrĩre marakara. Makinya Ndekinyirie ngĩũrĩre marakara. Aya. Mũrothaka mũno rwa watoro wa matharũ ĩtagwo makinya manene. It could only be him. Atoro is a class of his own. Akwĩra. Oh, yes. Tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Happy New Year, Section Goni wa Thuita. Ngatho mũno nĩ gũcagũra kameme kayũ ka mũingĩ no ririkane twĩna mbeca ciaku 200,000 ahotani ũmũthĩ. Nĩ harĩa ha Mpesa pay bill ya 321 321. Akaunti ũgekĩra ibata rĩaku. Yes. Amaunti ũgekĩra ciringi 100. Othe ahotani nĩ o mũndũ 200,000 merĩ merĩ merĩ. 200. Yes. 200. Njogu nĩ yoka. Yoka awazia. Njogu. Happy New Year. Kuhĩrĩria kanĩrĩri. Nona ũracera na gĩtĩ ta MD. Happy New Year. To you. Yes, mũkĩrĩega. Well. Yes. Nĩ ndakena gũkĩmũigua mũkĩambĩrĩria. Ndakĩmenya ona inyuĩ mwaka mũũ nĩ mũrakĩrũgirio wega, niĩ ndĩrarũgirio wega na ngoretwo gũkũ mohoro-inĩ. Rĩu wĩra no tũragĩtamũra. Ĩĩ. Ũguo we kĩ wĩra waku ũrĩte kabere gaitũ. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ tũraigua ta ũrĩa mũrutwo aiguaga agĩcoka thukuru January. No gũtikĩrĩ kĩndũ mwarigwo harĩa kĩrĩ. Ĩĩ. Maũndũ maingĩ maticenjetie. Ĩĩ. One. Tiga nĩ kĩenjo kũicicĩte aikare mwena ũrĩa. Ĩĩ. No kĩenjo nĩ akuga andũ amwe ndaramaririkana. Yes. Ĩĩ nĩ ariganagĩrwo nĩ andũ. Ĩĩ no nĩ ndakĩigua kwarĩkĩrĩria na mohoro mega makiumĩra tabarĩra rĩ he kaũndũ ndaigua menyithio nĩ Mũthoni. Yes. Ĩĩ. Na Nĩ wakaigua? Nĩ ndakaigua. Eh. Na nĩ na ndeto icio ngataũkwo nĩcio. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ mũcuri mũrata kuma kũrĩa mĩoro rĩ Ndio. Nĩ ahinga mwaka Yes. Na njĩra njega. Njega biũ. Ĩĩ. Ndio. Tũtigũcoka kũmwĩta gĩcũkĩ mwĩrugĩri. Rona we. Rona nginya bathi. Nĩ thaa inyanya. Rona nginya bathi ya brother. Nĩ thaa inyanya. Kĩrĩ wima. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kwa athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩte atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 17701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na nä tåraigua nä tå tete gä tugä tondå å yå nä å rarä å mwe wa arä a kabineti ya mbere thä inä wa bå rå ri å yå witå wa Kenya. Ahadi wanakuja na mingi, lakini jaribu kuangalia ule mtu ambao maybe anaweza kukusaidia. Matigokage kũ incite anake a mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ aingĩ makoragwo me idlers. Na ndä tå kwenda thirikari ĩhakikishe andũ arĩa marekire mũtugo ũyũ nĩ manyitwo. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Arĩmi na endia a mũgũka gũkaĩra thirikari ya Laikipia ĩmakĩre thoko ya mũgũka Nyahururu na mũmbunge Elijah Mamusi gũkĩrĩra gavana Joseph Olelenku akĩmũkuruhania na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa inyanya kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Wachita. Arĩmi na endia a mũgũka nĩ makaire thirikari ya Laikipia gũkinyanĩria waki wa thoko ya mwanya ya kwenderia mũgũka na marutĩire rĩtana rĩrĩ Nyahururu ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Kũhakana gwa kaunti ya Laikipia na kaunti ya Meru gũcũngĩrĩirie gũtamba na kũgacĩra kwa biacara ya wendia wa mũgũka na njĩra nene. Biathara ya mũgũka Nyahururu nĩ njega, nĩ mathiĩte makĩmenyaga, nĩ maramenya, no mbere tũkĩanjĩrĩria kwarĩ na thĩna mũno, no thikũ ici nĩ mamenyete nĩ wĩra. Andũ nĩ marĩaga mũravio. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ wacĩra taũni-inĩ ĩno ũrakora anake magĩtandaia mũgũka ũyũ, ũndũ ũrĩa aingĩ maroiga matingĩrira kuona nĩho meyonagĩra ũboco wa oro mũthenya. Woka rĩu tũkĩũtandaca ũũ mũgũka ũyũ tũũtandĩkaga ũguo nĩguo ũngĩkorwo wĩna kanyamũ ta kagunyũ tũmdudu tũtũ tuothe twĩhithaga gũkũ mĩgũka-inĩ kahote kũmbũka, okorwo nĩ kagunyũ nĩ ũkorwo na tũkĩũthura tena nĩ ũkoragwo na tũnyamũ twĩtagwo mabati tũtũ tũmũ tũmũ tũu bado nĩ tweheragia. Na arĩa mahũraga biacara ĩno maratarĩria nĩ ĩreka wega ona makĩria taũni-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ga taũni ingĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno. Mũndũ angĩrĩa mũgũka rĩ, nĩ ararĩithia bamĩrĩ yake, nĩ arathomithia ciana ciake, ĩ tondũ nĩ wĩra. Rĩu reke tuge rĩu kuma rĩrĩa mamenyire mũgũka nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe baida ĩmwe nene mũno, tondũ tene kũrarĩagwo mĩraa na andũ matiroĩ ũhoro wa mũgũka, no rĩu kuma mũgũka woka rĩ, reke tuge ona nĩ woete njeci nyingĩ igũrũ mũno. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo, mũhĩnga mũnene harĩ gũtherema gwa biacara ĩno nĩ wagi wa kĩharo gĩa kũmĩtwarithĩria na mbere, na ũguo makĩhoya thirikari ya kaunti ĩno kũmethera handũ matakagiagwo. Mũgũka ndũkaokora mũndũ arĩte akaruma mũndũ, rĩu tũngĩhoya gavana witũ korwo no atwethere tu handũ at least ithuĩ twĩ ta njeci tuonage ha kũmithĩria mũgũka ũyũ no tũkene mũno. Sasa mimi naomba gavana awapatie kiwanja wausianga miraa kwa ajili sisi tunafaidika. Handũ-inĩ ya Kameme 99.8 Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Baada ya kũhũrana na ũtheremia wa ndawa cia kũgũia nĩ nyitithĩtio thĩng'a gĩcũa-inĩ ta ũrĩa Ndegwa Gathũngũ aratarĩria. Nĩguo gũkinyanĩria mbara ya kũhũrana na wendia, ũtheremia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mwena wa gĩcũa-inĩ, thirikari kũhetũkĩra honge ciothe cia gĩthirikari iria irĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia nĩ ciũrĩtio ciĩtĩkĩre kũnyitanĩra na honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩguo kũhota mbara ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũteteri wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa gĩcũa-inĩ niwe Famau Muhammad Famau, akiuga ũnyitanĩri na ũrũmwe thĩinĩ wa mbara ĩno nĩ ũndũ wa bata makĩria. Ikiwa ule uhusiano ambao hautarudi kama vile zamani tulivyokuwa, wale walanguzi wakuu watarudi nyanjani na waanze kuuza madawa kiholela kama vile walikuwa wakiuza, kwa sababu hivi tunavyozungumza sasa hii wana hofu na wana wasiwasi kwamba sisi tukiuza madawa ya kulevya, wale wanaharakati bado wakaliko, siri yetu itatoboka, tutajulikana kwamba sisi tunauza madawa ya kulevya. Famau nĩ athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia kuga nĩ marahoya ũnyitanĩri wao makĩria ateteri a ndawa cia kũrebia kana kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na thirikari nĩguo kũhotithia mbara ĩno kũgacĩra o hamwe na kũhotomia andũ arĩa makoretwo makĩrehe ndawa ici gũkũ bũrũri-inĩ. Ni kwamba wale wanaharakati wakijulishwa ndio wapeleke ujumbe kwa jamii kwamba kuna madawa yameshikwa, kuna walanguzi wameshikwa, lakini ikiwa wanaharakati hawajui na wao ndio wafaa wajue ili wapeleke ujumbe kwa jamii, na hapo ndipo ambapo hapafai kabisa. Lakini wakati tuko nao ni kwamba hakuna kitu tunajua, na tunajaribu kutafuta ule ushirikiano na uhusiano urudi, lakini bado kumekuwa na ugumu fulani. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Lamu, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Elijah Memusi MCAs ya mbunge ya Kajiado nĩ mokĩrĩire gavana wa kaunti ĩyo Joseph Lenku makiuga kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire ta ũrĩa Kelvin Kĩmarũ aratarĩria. Thutha wa gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Lenku gukorwo akigiritani na mwaho wa Azimio la Umoja, riu undu uyu ni ukoretwo ukigagaia mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Elijah Memusi uria ukoretwo akiuga Lenku ndabati gukorwo akiheo tigiti wa kiama kia ODM njukanĩrĩro ĩno rĩu ĩgĩcũngĩrĩria Memusi kuga Lenku akoretwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire akĩenda akorwo agĩthuthurio nĩ rũhonge rwa EACC. Kajiado County tunapata 9 billion every year. Ile maendeleo ambayo tumeona hiyo pesa ikifanya karibu na Shell petrol station, Lenku anajenga petrol station yake. Pande ya Lodokilani, Lenku amenunua shamba eka 70, anatengeneza chakula ya ng'ombe huko, anauzia wananchi wakiwa na shida. Pale barabara ya Karen kuna petrol station ingine Lenku anajenga. Hapa Kitengela anainua ghorofa, Rongai anainua ghorofa. Hiyo ndio kazi tulimchagua afanye. Nao MCA Samuel Teum hamwe na Dickson Kaloyo makiuga mbunge ya kaunti ya Kajiado nĩ yathukĩire waki wa kĩharo kĩa monani gĩa Kajiado ciringi mirioni 300 no ĩndĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ndũraringana na kĩgĩna gĩkĩ magĩkwa kĩgĩna kĩingĩ kĩa gũkorwo kĩũrĩire mĩhuko ya andũ kĩũmbe. Tuliweka 300 million budget, Mheshimiwa Lenku walienda wameleta carpet wametupa huko, sasa imeisha. Weka hiyo pesa ndio tuwe na uwanja mzuri ambayo hata games za Harambee Stars zinaweza kuja kuchezea hapa. Tuliweka pesa mingi katika sports kwa sababu ya uongozi ambayo hawajali vijana, hawajali rika, hawajali generation zijazo. Hizo pesa zikatumika vibaya. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 4, mangĩ nĩ ikĩgera thaa 9. Njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. JK imesija. Ona members makarugamĩrĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatũ nginya Gatano. Yesi awaitũigio nĩ maembe ma gwakwa ndona kĩmwe ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Mwĩgangara Board Chair Thaiya Dennis Section Boni Watho. Mwĩgangara wewe ndamũrekereria gũthiĩ kuma na mũbuto. Mwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo kamoige. Tũkĩgangara. Oh yes, nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio kuma gũkũ Petans Kenya. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire mwaka wa 2021 kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa barabara, na nĩkĩo Petans tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya campaign, kũrĩa ũraheo 30% discount ĩrĩa ĩrakũhe mweke wa kũbundithio nĩ instructors njorua ũgatuĩka a competent driver na ũkegwatĩra smart card driving license. Wĩyandĩkithie o rĩu ũheo 30% discount na wongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care hatarĩ marĩhi. Tũcerere honge-inĩ citũ ta Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Gĩkomba na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer, andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa, wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera o harĩa ũrĩ. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550 *4# wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550 *4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra *550 *4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Unitas rĩu nĩmokĩte na njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria kanitha kũgacĩra motungata-inĩ mao. Rĩu wona mwahingũra Jipange saving account na kanitha wanyu no mũhote gwĩka manene. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata itata rĩa ũkĩ na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa the live kĩmera gĩkĩ, the big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. O muthenya wokĩra tigĩrĩra nĩ wamũkĩra kĩheo gĩaku kuma Safaricom. Wokĩra hũra star 444 hash wamũkĩre credo double double, internet na SMS tu. Kũmenya maingĩ megiĩ tunukiwa kuma Safaricom o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kigosho Monday. Jesu akĩambata tũtigĩire Roho Mũtheru atũikaragie tuonagie njĩra tũtaragarũkagĩrĩrie makinya maitũ. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, no ngũthiĩ. Nginyũkithĩtio nĩ Roho, no ngũthiĩ. Rũgendo-inĩ tũtingĩtigĩra nĩarĩũkaga gatuonia njĩra ĩtarĩ ono nĩ nderikana kĩana kĩa mũrũthi. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, no ngũthiĩ. Ũthĩ-inĩ witũ nĩarĩũkaga gatũguũrĩria ũrĩa Ngai ekwenda gatũhotithia kũmenyerera mĩĩrĩ itũ hekarũ ya Ngai. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, no ngũthiĩ. Nĩ ũndũ wa tha ciake ndĩgũthambio twathambirio ningĩ tũkĩamũrwo tũgĩtuo athingu na tũkĩororerio gũkagayo thamaki. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, nĩgũthiĩ, nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, no ngũthiĩ. Tũkĩage kũrakaria Roho ndakanoge gũtũthaithanĩrĩra matukũ-inĩ maya ma mũthia o nginya Mwathani agũranio. Nĩgũthiĩ thiĩte, nĩgũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ Roho, nĩgũthiĩ, nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho nĩ ngũthiĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte nginyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ. Rwĩmbo rũthaka mũno rwa Chege wa Willy. Nĩgũthiĩ thiĩte. Nĩgũthiĩ thiĩte. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Bodi Chair Gathaiya Dennis. Sasa Jen Goni watho ita. Good afternoon, happy new year 2022. Oh, yes. Monday ya tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2021. Oh, yes. Ũmũthĩ nĩ mũhingũro. Yeah, ũmũthĩ nĩ mũhingũro. Back to school. The public schools are open today. Ici ingĩ cia private itirĩ cio na rũu rũngĩ. Na matheko. Thekondari. Matheko. Kũndũ ciĩtagwo theko. Thekondari. Very rural reference. Wĩkĩra. Thaa 8 na ndagĩka 23 ngatho nĩ twandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Meme FM official thĩinĩ wa Facebook. Thank you so much. No ho tũgakũririkania twĩna mbeca ciaku 200,000 kũrĩa ahotanio mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ 200,000 merĩ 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 merĩ. Oh, yes. Ona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya 321 321. Harĩa ha account ũrekĩra ibata rĩrĩa wĩ narĩo ciringi nĩ 100. Ĩni. Yes. Ũngĩanjĩrĩria mwaka wĩna 200,000 rĩ, rĩu we mwaka waku wa gĩthonga we nĩ wakũra ũhana rĩu ndege yauma na niwe rĩu yeyoya. Yes. Ya achieve kĩndũ gĩtagwo V1 nĩ yarũga. Yes. Rĩu ũhana ndege ĩyo Ĩni. yambũka. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Francis Mogera wa Nyakĩhaya arauga namukika zako. Asante sana. Weka meme. Yeah, thank you so much. Ya mũndũ gũtwo Ndirango wa Hard Knot. Shiro wa Uhuru Market. Wa ayi. Bwana yeye kule kwa kina Kienge. Ah, Pia kũrĩa. mlionana. Tũtionanire. Kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Kwarĩ na andũ. Kũrĩa engineer. Wega biũ. Yani. Na nĩ ndĩmokire kũnyitĩra family ya Kĩengei na njĩra nene mũno na nĩ thank you. And the larger Toria family. We are grateful on his behalf. Yani. MCA mũtarajiwa Tabitha wangu Ijeri kana wa matunda banana. Yes. Tambo-inĩ sana. Watarajiwa ni wengi sana. Sana. Alwaithie mũno nginya nĩ rĩrĩ. Faith Nyambura Mwaura. Unajua Faith? Faith Nyambura Mwaura. Mwaura. Ah, nimejua yeye. Na unajua anaitisha kiti ya Roysambu. Anaitisha kiti ya Roysambu. Ya mbunge. Wanasema Roysambu ni fei. Na sio gani thakai. Au ni hega, au ni Roysambu ni fei. Yes. Ni anetha kia mbunge. Ni anetha kia mbunge no Isambu. Athiĩ rĩnjiko. Faith Nyambura Mwaura. Ndio. Ah, all the best, all the best. All the best. Mrafiki chetu. Ah, sana. Yani. Thank you mũno, and we wish you the best. Oh yes. Thank you very much Engineer Tash. Yani. Ah, leo kwa Engineer Tash. Yes. Naivasha Vale. Yuko sana. Yani. Nake ũretagwo Honorable Mushene Kabiru MCA wa kũrĩa Uthiru Rũthimitu. Ũrĩa Dagoretti South. Thank you so much to you attend touch Shiru wa Kubwa Seeds wa Monica Kush wa Tuvune. Thank you so much Ginya Mbugwa wa Libo Media. Asante sana Muzai. Yani. Karathe wa Kĩirũ kuma Roysambu arauga ona nĩ ndĩracokire ndĩrarĩ thigũkũ kũrĩa gwitũ Thirikwa Kangema. Oh, Thirikwa. Usikie rũgongo rwa gwaitũ. Yani. Ah, wima sana. Thank you mũno Alex nĩ ũkũmuonete wa jamii. Alex ndimuonete ũmũthĩ. Ũkũ. Yuko sana. Yuko wima. Yani. Ah, sana. Dr. Hook. Kefa Kinyozi. Ndung'u wa Nyambura original. Wa Monica wa Kariobangi. Gamba mwene ngarariga. Wainaina Ndere wa Molo Line. Sami nako nako. Gura wa Thika Thika. Jaribeba. Asante sana. Ona wa Juda wa 2NK Sacco. Akauga welcome back JKA 2022 iko wima. Oh yes. Yathiwe iria arauga atĩrĩrĩ mũgiethere kĩenjo matirio marĩa arĩheanaga tondũ arathiraivaga na cia kũheana cia bodi cia ũrĩa atarĩ ahikania rĩu tũtiũ mũthuri ũcio arĩtwĩraga atĩa no agĩithanagiria akainũka Nina kĩenjo. Kĩenjo rĩu nĩ wamũnina matirio mau ũrĩa ũtangĩgĩthiraivu namo wano wamũtua rĩrĩ ũrĩa ateti maninirwo baba mageithania na Uhuru Handshake yoka. Tondũ Mo marĩ ma kũrumia Raila. Mwĩre Raila tũtioyagwo na njeki ĩmwe. Ĩrwo atumia. Mũtingĩ. O nĩ mũrata. Ũguo nĩguo weka kĩenjo. Ona nĩ atuĩkire very surprised. Tondũ rĩu nĩ wakĩrumba guo. Haya. Haya. Tondũ niĩ ngwendete gũtenderia ũhoro ũcio aga matirio. Anyway, Ngai ndendo. Ngai nĩ akũmũteithia. Ndakwaga cia kũheana. Ngai mũtuthũri wa ithima rĩ. Nĩ akũmũtuthũrĩra kĩngĩ. Mũhumbanĩrĩri mũthakaria wa mĩtĩ ya gĩthaka rĩ. Nĩ akũmũhe maũndũ ma kũheana. Rĩu rĩ. Wakũu ũragweta thiriku rĩ. No ũngĩ gũtikĩrĩ njii ithatũ. Yes. Wambatanga ũguo rĩ. Kĩamara. Rĩu kũu gwĩ kũndũ kũrarĩ na function over the Christmas holiday. Na by the way, no that note. Yes. Ndagerire barabara ĩyo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ ya kĩrĩthimathi. Yes. Kaitangorire nĩ kwagĩire na mina gũgĩthakara mũno. Bũrũri wagĩrire. Kuma kĩamara. Bũrũri wagĩrire. Haiya. Gatarĩ wima sana. Ndĩrambatire na namio ndĩrathiĩ kangema. Ndio. Bũrũri rĩ nĩ wagĩire riri mũgathe maũndũ marĩa ekĩte ma barari. That is beautiful. That is a legacy we will talk about in generations to come. Niĩ kũndũ kũu rĩrĩa ndakuĩ mĩaka ya tene rĩrĩa gũtarĩ bara rĩ. Yes. Kwarĩ kũndũ remote. Ndũĩ nĩ gwitũ. We were actually marginalized na twĩ central. Tũtirĩ north eastern. We were marginalized na twĩ central. Ithuĩ Uhuru nĩ tũĩ nĩ arutĩte wĩra. Ah, mũnene. Oh yes. Mũnene na wĩra mũthaka. Ndĩrarĩ Mombatha mabarabara kũu. Anyway, we will have that particular talk. Rĩu kũu rĩ, kũrakĩrĩ na mambura kwa Wanjiri. Yes. Kwa Wanjiri nakuo rĩ, nĩ mũndũ very popular nĩ mũndũ wa andũ. No nake harĩa arathimĩtwo naho rĩ, ti hariĩ. O nja yake ti kwariĩ. Ĩĩ, mũturĩre wa nja yake rĩ, rĩ mũgũnda nĩ mũharũrũkĩru mũno. Kũringana na geography yaku ũrĩa ĩikaire. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa Central wonaga kanyũmba hau igũrũ kenjeirwo kĩea. Ĩraga rĩngĩ mũndũ ndakĩraihĩrĩria bara mũno. Yes. Acio nyũmba cia gwitũ Central rĩ, especially Murang'a rĩ, ũkoraga waingĩra ngĩti rĩ, ũkorwo rebo ya mabati. No ũtenderũke kuma ngĩti-inĩ ũgwĩre mabati. Ona andũ makĩanĩka nguo macoka nyũmba na thutha. Ona ũkĩona mbũri ya mboeke kambata mambaritha. Tondũ no ikinya rĩmwe. Rĩu ũgacoka ũkaharũrũka ũgoka na mbere. Kũu nĩkuo kũraihu. Nĩ to kĩanĩkie njirũ nĩgetha haigana. Haiganane. Oh, yes. Hakwo. Rĩu kwa Wanjiri gũkĩhana ũguo. Yakĩ na mambura na kũrokwo nĩ makari we. Kũratuĩka matingĩiganĩra nja yake. Ĩĩ, nja yake. Ya Wanjiri. Kũrakĩhoywo parking kũrĩa factory ya kahũa. Oh, gĩthĩi gĩa kahũa. Yes. Ngari irebangwo kũrĩa teraci-inĩ. Irebangwo. Nĩ cikũiganĩra. Kũratuĩka rĩu maheo nginya rĩrĩ. He hao andũ mathuragĩra kahũa. Moka magaita. Magathura nĩgetha ngirĩndi ĩrĩa ĩtendekaine rĩ. Ehe. Eherio. Eherio. Harakĩigwo ngari ta ithano hau. Gũkũ gĩcĩndi-inĩ. Yes. Gũkũ kĩhoro kĩnene. Ndio. Kĩgitĩtwo. Wega. Marerwo ingĩriai gũkũ ĩ. Tondũ mũthenya wa kahũa nĩ rũ? Nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ. Bata nĩ mũkorwo mũkĩeheretie. Nĩgetha tondũ gũkĩrokagwo tene. Rĩu he mũndũ ũraigire bigo. Haha mbere riumĩrĩro-inĩ. Ona rĩu nĩahingĩria ngari ciothe ciĩ thĩinĩ. Na maragĩthiĩ mambura. Kwa Wanjiri. Nake mwene bigo rĩ arawatahwo nĩ ikeno. Cia marauma na andũ angĩ. Marauga mathiange oro ũguo merorangĩre bũrũ. Merorangĩre bũrũri. Ndũĩ gacoi ga gĩcagi nĩ karĩ cama gaka ga gũcenjia tũrabu. Wathiĩ hawa Amerika. Kahũra igĩrĩ. Kahũra igĩrĩ. Kĩo nĩ mũkũigĩrĩtie nyama ngurunga kĩamara. Mũgathiĩ karũgia. Rĩu rĩ, kanda ĩno rĩ, maratuĩka rĩu nĩ agwĩtukania oro biũ. Marathiĩ kũrara rĩrĩ, wĩtagwo atĩa mũkawa ũyũ wĩna gũkũ kwanyu? Aberdare Cottage. Aberdare Cottages. Marauga marĩkĩrie kũu. Ya mũkemba akĩria rĩ, kũratuĩka atwarwo handũ angĩigĩrĩ. Angĩigĩrĩra. Yes. Nĩ akĩria. Nĩ akĩria. Na atukanĩtie ya moko ma Macini na mũhũyũ. Ũgwati. Nyamũ nayo yathũra gũtukania. That's a lethal concussion ya moko mũratina makari na bia. Onake nĩ kũgeria. Na hĩndĩ ĩyo nĩ marathiaga makĩgũthaga kanyamũ keho karetwo yaga maista ngari-inĩ. Kayaga kau gatuthũraga kĩrĩa gĩothe. Kona cuba ya ngirini. Kona cuba ya ngiri gacoretwo maũndũ tũtamenya. Gakaguthagwo ha. Rĩu kandarĩ. Aranjuire kĩrĩa gĩothe acemania nakĩo. Rĩu nĩ festivity mood. Yes. Kũragĩkinya rũcinĩ andũ marerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ thaa 11 rĩ, ageni a kũrĩa kwa Wanjiri arĩa matigĩtwo gũkũ nĩ marahũrwo. Yes. Na makorio atĩrĩrĩ, kamatarathiĩ kumbe aigĩire andũ othe na nĩ wona nĩ aigĩire kũrĩa Aberdare. 25 kilometers away. Na mũthenya nĩ wa kahũa, andũ nĩ marehire kahũa. Rĩu marauga mendo ya menengenyino nietho Kanetangathwo gwa kayũ. Gũtũmĩre kamureci thima nĩ ahoranie tũtiramenya no wĩkuo kahingũra kayũ. Ĩĩ nĩyo tũitaga kahũa. Na nĩ ahingĩrĩirie kũndũ ngari. Gũkũ kwĩ ngari inyanya, matereba ma ici ingĩ ciothe me haha nowe wahũrwo thimũ rĩ, nĩ aranyitĩka ũrakĩhũrwo arĩa kũramenyekana marathire nake. Othe, "Ah, ũyũ harĩa arĩ rĩ mũhei kĩndũ mathaa 4. Ithe ti kanja kanja mũhei fast ithe nĩ aremagĩrwo nĩ nyamũ ithe athikawa aca ti kahũa anyuire athi sawa sawa." Itũra rĩ rĩtinakenio nĩ kanja. Mũndũ ũyũ kanja manenja wa bakitũri ũraneana bakitũri igũ parking rĩ, nĩwe tũgũtuĩra mahĩtia na twĩre ngavana. Rĩu thutha wa ũhoro rĩ, kũrabocirwo gwethwo kĩndũ gĩtagwo serious manpower, anake mamobilizwo, nyamũ ĩrũ ĩrũmwo ĩrũmwo habati ũraigua ha hep hep hep, ha hep hep. Na migo ti hũthũ. Ti hũthũ kwanja mbere karaĩ nĩ mũkuoya rĩu marambaga kuoya karaĩ ha hep hep ha hi ha hi, macoka magoka mbere makanyita burumba ha hi. Ũcio nĩ wĩra mũritũ. Rĩu kanja nĩ kwĩhĩtĩrwo nĩ itũra rĩ, tiwe ũragĩire ngari. Aratũmana. Aria wanjirie the ndereba. Hau nĩ ũkũhũrwo. Ndahũra irũthi make kanja gũkũ ndũkagerie gũthũnia nĩkĩ marauga megũkũrihĩra ikũnia ndũgoke okorwo wĩ mũgĩrĩ tũmana nginya ithe wa nguru rĩ rinda rĩ na nĩguo akorwo e mũhoreru nginya nĩ athikagĩrĩria CDM tĩrĩ arauga egũkũringa ũtoge. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Kenya, shule ya Wakenya. Peters Kenya marakwĩra asante nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao mwaka-inĩ wa 2021 kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa barabara na gũcagũra ũtungata wao wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu Peters Kenya marakwĩra happy 2022 na gũkũrehera Angukia Smart DL mwaka mpya promotion, ũgathomithio nĩ instructors accredited nĩ NTSA. Weyandĩkithia nĩ ũraheo 30% discount, ũgathomithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation, customer care hatarĩ marĩhi, ũkegwatĩra smart card driving license. Ũka Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Kayole kanisani stage kũrigania na Naivas na kũgĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa rĩga kiugo Angukia ũtũme kwĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721 328383. Athiri kwa matina keno na nini. Kĩndũ gĩkĩ kuma kĩahingũrwo nĩ kamotho nĩ mũgeni wa gĩtio arĩ no maninyaga tũtirĩ tuona icanjama cia mũthemba ũyũ kwanja he wĩho ngũrangĩte nginya ratiri. Rangithia ngari ratiri. Jinji Kariũki nĩ ũmwe wa arĩa mokire tũkĩhingũra gĩthĩi gĩkĩ mena meya wa Nairobi wa Mũthubarĩ Kĩng'ori. Tũkwĩrĩire mbeca 200,200 2 ahotani othe mũthenya wa ũmũthĩ. Ũraingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 321 321, akaunti ũgekĩra ibata rĩu wĩnarĩo, arĩa ha mbeca ũgekĩra ciringi 100. Wewe wetereirwo nĩ ciringi 200,000 ũmũthĩ thĩinĩ wa paybill ya 321 321. Oh yes. Agĩio nĩ Chege Ngũmba kuma kũrĩa Ng'araria Kandara. Ah, nimesalimika sana Chege. Arauga JKN wima. Idete sana Samuel Owen, how are you my brother? Yes. Na ndĩracemania na Justin wa Gĩkomba ndogo na njĩra ngũgeithie. Nĩ mũthuri mũrata witũ mũno ũcio mena mama Janet. Yes, matigithia Ireland. Yes. Ah, wima sana. Safi. Ndio. Ngwĩrire kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app njega mũno kuma kwa Media Max. Haha nĩ ũkũhota kwĩrorera TV, wĩhote kwĩrorera thenema, telenovelas, kĩrĩa gĩothe we wendaga. Ningĩ to ũguo, nĩ ũkũhota gũthikĩrĩria radio ciothe cia Media Max ta kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ũkũhota gũthikĩrĩria wĩna K24 Plus app harĩa hothe ũrĩ, rĩrĩa rĩothe wenda. Download app ĩno kuma thimũ-inĩ yaku harĩa Google Play Store kana Apple App Store, ũmĩkĩre thimũ-inĩ. Thoko ya Haulu, werio na kanya thĩinĩ wa thoko ya Haulu, maũndũ no mega na mwaka ũyũ mwerũ, mwaka wa 2022. Kũrĩ ona Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu rĩu nĩ ĩcokete, na tarĩu mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa bidi ĩrĩa ĩkuo ĩrĩa ĩkũhingwo thinacara na 45 hwaĩ-inĩ, we no ũkorwo ũkĩbindĩra fridge na cooker thĩinĩ wa thoko ya Haulu ũmũthĩ. Wona waingĩra thimũ-inĩ, wĩkĩre paybill ya Haulu ya 777892, account wĩkĩre kiugo jikoni, ũrũmanĩrie na bidi yaku ĩna nini mũno ũngĩenda kũri gũkorwo ũkĩbindĩra fridge ĩno na kuka, na harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20. Ici no cituĩke ciaku ũmũthĩ wona wekĩra bidi yaku thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ama rĩtwa njĩtagwo Peter Macharia, njũkĩte kũgĩra ufa na TV. Ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya. Ingĩra andũ a Dandora, woka thoko ya Hauru nĩ ũgũkora ngari, nĩ ũgũkora fridge, ufa ona nduthi, koguo gũtirĩ gũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Tunasherekea usafi mpya, nachezea mng'aro mpya, tujibambe. Tunabaki na marangi, tunashinda maridadi, usafi zaidi, ushindi. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Christmas yanjĩtie tene gũkũ Royal Mabati, athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati, ĩtĩkia kana ũrege, megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbui. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo nayo wĩhĩke wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ, ũkenere ofa ĩtanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩrĩa hĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722 638383. Royal Mabati, we are the best. Oh yes. Te wega wega. Wega ta wega. Thaa 9 rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 19 gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ndakwĩra thĩinĩ wa thoko ya Haulu mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ mega. Ndakwĩra we no ũkorwo ũkĩbindĩra fridge na kuka. Ningĩ to ũguo, kwĩna bindi ĩngĩ ĩrĩa ĩkũhingwo thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩbindĩra TV ya mũhĩrĩga wa Hisense na Bluetooth subwoofer. Wona waingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya haulo 777892, akaunti ĩkĩra kiugo TV, rũmanĩrĩria na bid yaku ĩrĩa nini mũno ũngĩenda kũbindĩra TV ĩno na subwoofer. Harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 20. Bid ĩkũhingwo thaa 3 cia ũtukũ, na wona wakorwo bid yaku nĩyo the lowest and the most unique, ici no cituĩke ciaku ũmũthĩ thĩinĩ wa thoko ya haulo. Oh, yes. Ama rĩtwa njĩtagwo Peter Macharia, njũkĩte kũgĩra ufa na TV. Ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya. Ingĩra andũ a Dandora, woka thoko ya Haũrũ nĩ ũgũkora ngari, nĩ ũgũkora fridge, ufa ona nduthi, koguo gũtirĩ gũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Yes, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana Mwangi wa Iria ĩkoretwo ĩgĩthomithia ciana 3,000 gũtarĩ marĩhi mũbango-inĩ ũrĩa wĩtagwo Nyota Zetu. Ciana ici iria ikoretwo ihĩtũkĩte na ngirĩndi cia igũrũ na igetwo macukuru ma ngathĩ ya igũrũ, no aciari makaga ũhoti wa kũmathomithia. Gavana wa Iria nĩ athomithagia ciana ici hatarĩ marĩhi kuma form 1 nginya form 4. Ciana ici 3,000 cicagũrĩtwo kuma macukuru marĩa ciathomagĩra kũhĩtũkĩra kamĩtĩ cia macukuru, aciari, arutani ona makanitha na macibũ na macabu cibũ. Nĩ gũkorwo cukuru rĩu nĩ gũkorwo igĩcokereria. Gavana wa Iria nĩ aroria aciari na ciana ici 3,000 magoka kũgĩra ceki cia bithi kũrĩa Ihũra Stadium nĩ Jumaine ya rũciũ mweri 4 Januari mwaka ũyũ wa 2022 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na mũciari arorio agoka na kĩbandĩ gĩake na report form ya mwana ya kĩgeranio kĩrĩa arekire kĩa mũico. Mũbango ũyũ wa Wairia wa Nyota Zetu ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra aciari kwa makĩria ma kahinda gaka, na mũno makĩria kahinda gaka gũkoretwo na moritũ ma kumana na COVID-19. Ũguo aciari a ciana ici 3,000 makorio mũthenya wa rũciũ magakorwo makĩgĩra ceki cia bithi kũrĩa Murang'a Ihũra Stadium mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ndakwĩra thĩinĩ wa thoko ya Haulu rĩu Probox nĩ ĩcokete. We wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩbindĩra Probox kiumia gĩkĩ, Probox njerũ ya wanga, na nĩ ĩrĩa mwene ageterwo mũthenya wa Saturday rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya njanjo. Ingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Haulu, paybill nĩ ya 777892, account wĩkĩraga kiugo ka ũkarũmanĩria na bidi yaku, harĩa ha mbeca ũgekĩra ciringi 40 ũkĩbindĩra ngari ĩno mũhĩrĩga wa Toyota Probox njerũ chwa ya wanga thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ama rĩtwa njĩtagwo Peter Macharia, njũkĩte kũgĩra ufa na TV. Ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya. Ingĩra andũ a Dandora, woka thoko ya Haũrũ nĩ ũgũkora ngari, nĩ ũgũkora fridge, ufa ona nduthi, koguo gũtirĩ gũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Murang'a Town 101.0 FM, mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ rĩendekithia rĩa gũthima arutwo a sekondari ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũgũia kũnyitwo mbaru, na mũciari gũtetera kĩhoto kĩa mwana wake wakuire thutha wa kũnyitũkio nĩ ndwari thukuru-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ tũgũthomerwo na cihanda thaa 9 na tũgũthomerwo nĩ Njogu wa Sheila. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter at Kameme 101. I'm feeling super. Yeah, super. Super 5 we rĩu no ũtuĩke mũhotani na Super 5 no nĩ mũhotani wa mbeca baribari thĩinĩ wa Super 5. Wona wacagũra namba 5 cia mũnyako, ũcoke wĩingĩre thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Super 5 299 555, ĩyo nĩyo paybill. Harĩa ha account wĩkĩre namba ici 5 cia mũnyaka na kiugo Kameme, ũcoke harĩa ha mbeca wĩkĩre kuma ciringi 20 nginya ciringi 1,000. Draw ya Super 5 ĩkagwo oro thutha wa ndagĩka 10. Ningĩ to ũguo, I'm feeling super. O muthenya wa Sunday wona wathaka Super 5 ni ugucoka uheo mweke wa kuhotanira kana kwihotanira 300,000 muthenya wa Sunday. Ni akorwo na muhotani umwe wa ciringi 100,000, ahotani aria a ciringi 50,000 na ahotani ana a 25,000 o mundu thiini wa Super 5. Kameme Jukebox. Ingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru no mũigũrũ ritũ ingĩmenya no tũrĩa tũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. DJJ. Aiga wĩra meterera kuona ngĩmira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ akĩndathima ndiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Makomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matioĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũhonia kĩhocia nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda DJ DJJ. Asanta. Baniarikia. Okay, what are you doing? Ĩrĩ ũrĩa akĩrĩkĩrĩria. Jerry ũrĩa ekeneire mwana. Ũguo nĩguo kameme kau ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo Mbũndĩ Tia Gathaiya Dennis. The Honorable Secretary njĩtagwo Ngoni wa Thũita. Thaa 9 nayo tigĩtie ndagĩka 6 gwa kameme. Oh yes. Nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Super 5. The Super sasa. Super 5 ngwĩria no kũingĩra thimũ-inĩ yaku ũgekĩra paybill ya Super 5 ya 299 555 account ũgekĩra namba 5 cia mũnyaka na rĩtwa kameme areha mbeca wĩkĩra kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 nayo draw ya Super 5 nĩ thutha wa ndagĩka 10 ũngĩhanania namba 5 mbeca cia kũhũrĩrwo maita 10,000 wahanania namba 4 mbeca ũhũrĩrwo maita 200 wahanania namba 3 mbeca ũhũrĩrwo maita 10 thĩinĩ wa Super 5. Mambo super. Enge mũno Joe Mũirũ rĩ tũmwĩtaga mwarimũ no akũrĩa mĩhango nĩ akũgeithia mũno ndagithĩka mũno mwarimũ agĩtuonera mũthuri ti Caris wa Light View millionaire arĩmi e sana kina Kamau Kamoshe kina Gacero yo jeshi yote ya mĩhango. Njugano wa Ruthuri nĩ ũkũmuonete ngũmuonete Njugis Njari Beba yuko yuko sana safi sana hakimu wale wa Gathirwa nĩ ũmuonete ndimuonete nĩacokete gũtuĩka very controversial. He's swimming, she is swimming in controversy. Where is she? Oh, no. She is. Anyway, she is doing well. Anyway. I don't know. I don't know. Oh, yes. Gosho Monday. Ũrĩtwo plan ya mũndũ. Rĩrĩtwo nĩ Mother and Son. Wonderful. Kameme ka mũingĩ. Tũkĩganga. Mũcoro Ngai arĩ mũndũ ũrĩa kwenda kĩambĩrĩria ndũtaũkĩkaga nĩ mũndũ tondũ hanaga ta kĩoya gĩtarĩ gĩake na gĩtugwo mwene acoraga burani burani ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro mwĩrekereria gwake mwaka ũrĩa we kwenda tondũ kũmbire nĩgetha egocithie nawe. Rĩmwe nendire gwaka gĩcora mwako rĩu twĩroragĩra tũrĩ haraya ngũrani ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro kwĩrekereria gwake mwako ũrĩa kwenda tondũ akwambire nĩgetha egocithie nawe. Gĩtiarĩ kĩene gĩtuĩtwo njĩra na kĩara gĩa gũte gĩko rĩrĩa Ngai arĩ gwaka mũtũrĩre waku kũhũthio kũu ũhũthĩtio no ũrĩtĩo ngũrani ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro kwerekereria gwake mwako ũrĩa ũkwenda tondũ akwambire nĩgetha egocithie nawe. Mumenye burani moko-inĩ ma Ngai nĩndĩrutaga na arĩa mena Rakeli rĩrĩa ndarĩ na kĩoneki gĩa kuona mũthuri tondũ nĩoĩ nĩ njongi na nĩanyaragirwo ngũrani ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro kwerekereria gwake mwako ũrĩa ũkwenda tondũ akwambire nĩgetha egocithie nawe. Mĩaka mũgwanja Jakubu agĩtũre ngombo kwarabani nĩgetha akaneo Rakeli ona rĩa arĩ mũkũrũ nĩagararĩtwo tondũ Jakubu ndonaga arĩ mũthaka ngũrani ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro mwerekereria gwake mwako ũrĩa ũkwenda tondũ akwambire nĩgetha egocithie nawe. Mũcoro wa Ngai ndũhana ta wa mũndũ mĩaka mũgwanja yathira nĩ kwamakirwo Jakubu akorire mũthuri wa njongi ĩrĩa rĩrĩa kĩheo mũthuri aterĩgĩrĩire ngũrani ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro kwĩrekereria gwake mwako ũrĩa ũkwenda tondũ akwambire nĩgetha egocithie nawe. Borwa Matharensan plani ya mundu. Oh yes. Kameme kayo kamũingĩ rwĩmbo rwatũkinyĩria thaa 9. Oh yes. Tũkĩgangara. Yeni. Nayo njogu ĩ haha. Ya haya wachira na kĩmenyithia atĩ nĩ tũramũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩa ubanisi ndũmĩrĩri tũramĩamũkĩra na ngatho ya wendi mwega na irathimo cia mambura. Rĩu mwagweta kũndũ kũu gwĩtagwo Ufanisi Beauty College kũracokereria Wednesday oke mweri 5 no registration ya intake ya January no ĩragĩthiĩ na mbere na tũgagĩkena atĩ nao arĩa makĩrĩka gũkĩrĩkia gwĩka igeranio tũkĩhinga Dithemba rĩ amwe a arĩa twakonectire kũndũ gwa gwĩka atĩ amwe mekũrokaga ũmũthĩ kũrĩa twamakonecte tondũ baugire mambe mathiĩ thigũkũ. Rĩu Ufanisi Beauty College nĩragĩthiĩ na mbere gũtigĩrĩra iheo kana kothi cia moko andũ nĩmakĩgacĩra no nĩ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ hair dressing na beauty therapy na barbering. Ĩĩ ni harĩa Mirema Junction Mall. Oh yes. Imamani. Hau akĩrĩ hega andũ mathome na marutithie kothi wĩra. Nĩ thaa 9 na ndagĩka 1 gwa kameme. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Ihinda rĩothe wĩ nyũmba thikĩrĩria, ihinda rĩothe wĩ wĩra-inĩ thikĩrĩria, ona rĩrĩa wĩna rata thikĩrĩria, rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na nä tå raigua nä tå tete gä tugä tondå å yå nä å rarä å mwe wa arä a kabineti ya mbere thä inä wa bå rå ri å yå witå wa Kenya. Ndio wanakuja na mingi, lakini jaribu kuangalia ule mtu ambao mimi anaweza kukusaidia. Matigokage kũ incite anake a mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ aingĩ makoragwo me idlers. Na nä tå kwenda thirikari ĩhakikishe andũ arĩa marekire mũtugo ũyũ nĩ manyitwo. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Rĩendekithia rĩa gũthima arutwo a cekondarĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũgũia kũnyitwo mbaru na mũciari gũtetera kĩhoto kĩa mwana wake wakuire thutha wa kũnyitũkio nĩ ndwari arĩ thukuru. Nĩ mohoro ma thaa 9 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shida. Aciari amwe kuma kaunti ya Naikuru nĩ manyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũthima arutwo ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũgũia rĩrĩ maracokereire mathukuru thutha wa rũtha rwa kiumia kĩmwe. Kũringana na amwe a aciari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ mwena wa Naikuru wa Ng'ombe wa Maina, ũthimi ũyũ waya gũkorwo ũrĩ na ũteithio mũnene harĩ kũnyihia ciĩko cia ũhũgũku wa mĩtugo mathukuru-inĩ. Nĩ maũndũ tũrahoya ona ithuĩ matige kuoneka, na ngĩtĩkania na thirikari ũndũ ũrĩa ĩroigire nĩ ĩrĩcekaga ciana nĩ tondũ wa ndawa za kulevya. Ũndũ ũcio wĩna bata mũno tondũ gũceka mwana ti kuga atĩ nĩ kũmũthũra ũramũthũra, no ũngĩkora ena thĩna ũcio nĩ ũkũhota kũmũteithia na nĩ ũkũhota nginya kũmenyerera ciana iria ingĩ maraikarania nacio itigatuĩke nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mũtugo ũcio na ituĩke cia gũthũka. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mathingatĩte arutwo gwĩthema na ciĩko cia ũcini mathukuru na gũkĩrĩria na gũkirĩrĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũcenjia wa mũtaratara wa thikũ cia thukuru. Nawahimiza tu mimi kama mzazi, wakifika shule wasome, wavumilie. Ni vile corona ilikuja, that's why the system now is seen as it is complex. They are only going for 2 months, that's 9 weeks. Wavumilie, wasome. Wanafunzi wajue ya kwamba ni vibaya sana kuchoma shule. So wanafunzi mkifika shuleni, mfuate maagizo ya walimu, mjue kuwa wanafunzi pia, walimu pia ni wazazi. Mũtumia ũmwe ũretwo Sally Chemgetich Bet kuma itũra rĩa Kamaguti gĩcigo mbunge gĩa Turbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ akaire kĩhoto kĩa mwana wake Emily Chelangat ũrĩa wakuire mĩaka 6 mĩthiru thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa meningitis arĩ thukuru ta ũrĩa James Gĩtaka aratarĩria. Sally Bet ũrĩa ũrokaga mbĩrĩra-inĩ ya mwana wake oro kĩroko kũmũhoera nĩaugĩte nĩagĩte kĩhoto ona thĩgia wa kamĩtĩ ya mathomo mbunge-inĩ ya bũrũri gwathana kamĩtĩ ya National Commission on Human Rights KNCHR gũthuthuria thukuru ũcio wa Our Lady of Mercy South B Nairobi na gũtacũkia makinya ma kĩwatho. Na jamaa anaitwa Victor kaniambia ripoti zote zimekuja, hata ya hospitali imekuja ni mzuri. sababu daktari amesema Emily angepelekwa hospitali mapema angepona. Mi nikakuwa na matumaini na nikajua haki ya mtoto yangu itapatikana. Sikujua nitateseka hivi mpaka niugue magonjwa yenye haina tiba kama saa hii nateseka hivi. Maanake ningejua watu wa human rights hawatanisaidia, ningerudi bunge tena kwa kamati ya parliament. Bet nĩarĩrĩte akiuga abithaa mũnene wa maũndũ megiĩ watho kamĩtĩ-inĩ ĩno ya KNCHR Victor Kamau nĩamũimithĩtie kĩhoto kaimana na rĩu nĩarahoya mawakiri na Kenya wendi mwega kũmũteithĩrĩria kwamũkĩra kĩhoto kĩa mwana wake nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩhonia ngoro ciao na kũhota gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Tangia mtoto wangu afariki mpaka saa hii wamekuwa wakiniambia ngojea pesa ikija, ninaambiwa hakuna, mara naambiwa niende nielewane na shule. Sina namna, sina nguvu, na hakuna kitu kibaya kama unafuatilia kitu na mtoto wako hayuko. Chela alikuwa mtoto mnyenyekevu, alikuwa mpole, hata shule wanajua, na alikuwa mtoto mwerevu, na Chela alikuwa amesema hata angependa kuwa lawyer. Kwa hivyo naambia wale lawyers, mnanisikia, mjaribu kusimama na Chela kwa sababu angekuwa mmoja wenu, lakini kifo tu ilimchukua. Kahinda-inĩ gaka bamĩrĩ ya Chelagat yothe nĩ ĩnyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya depression, cukari na kwambatĩra gwa thakame. Wakiri Cyrus Maweu wa kamĩtĩ ya KNCHR nĩaugĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrabuatĩrĩra mbaranginyo cira ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra Emily nĩamũkĩra kĩhoto. The commission investigated for a fact, went to the school, drafted a petition. It took up the matter actually pro bono. Now there was a request to Ms. Bett to provide these claim supporting documents, but unfortunately those documents have not been availed. As a Kenya National Commission on Human Rights, this file is still active from our end, and there has been no denial of justice. James Gitaka ngĩribotera Kameme Uasin Gishu County. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 9 mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa 10. Njĩtagwo Njogu wa Wacira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. JK imesiga. Ona members makarũgamĩrĩrwo wega tena. Thaya 10 Sony Kwĩgaka nĩ mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano Kwĩgaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Hihi ndaririkana muthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte we ta icio horirwo cati igĩkũnjwo tũkĩrĩtindĩka tũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Akenya, Christmas nĩ nginyu gũkũ gwa Star Times. Ciana ira enjoy Batman, Spiderman, SpongeBob thĩinĩ wa Toonami na DreamWorks, na inyuĩ atumia canjamũkai na drama njerũ ya White is the Color of Love thĩinĩ wa Rembo TV, Love Thy Woman thĩinĩ wa Novela E Plus, Romance ya Insolent Heart thĩinĩ wa Star Life na Wedding Drama thĩinĩ wa VD Wedding thĩinĩ wa Z1. Nakuo mathako-inĩ wĩrorere Coppa Italia raundi ya kerĩ mũthenya wa Jumaine na Jumatano. Ndũkahĩtũkwo, rĩha mĩeri 2 o rĩu wĩgwatĩre bouquet ya gĩkĩro kĩa igũrũ, enjoy feed mwaki. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. We ndegwa ä plot ĩno yanyu ĩkoragwo na inegene rĩingĩ atĩa kamũtarĩhaga tokeni? Ĩno nĩ January mzee, gũtirĩ mbia. Ai, angĩkorwo nĩ Januari rĩ, mũtige tatue mani. Ĩyo nĩ ndũ rĩu. Tatua Januari yaku wĩhotanĩre guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nĩgetha ũtatue bills ciaku chap chap. Ringithania namba ciaku ithatũ cia mũnyaka thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra 300,000 shilling. Ingĩra mpesa-inĩ wĩkĩre paybill number 150 150, account name wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ wa kĩbũgũ na kenda, ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Petans Kenya, thukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ ũbundithania wa ũtereba na wĩkĩrĩire mũno discipline ya bara, road safety na defensive driving. Tukĩhingũra mwaka mwerũ, Petans nĩ tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya campaign, kũrĩa ũraheo 30% discount na ũkongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care. Petans ũbundithagio nĩ instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA. Gũkũ ũbundithagio na ngari cia kifahari ta Prado, RAV4, double cabin, X-Trail, road na bathi cia kisasa, ũgatuĩka a competent driver na ũkegwatĩra smart card driving license. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nyeri kũng'ethera main stage, Othaya, Chuka kũng'ethera Maguna Supermarket na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer, andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855, SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest Chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Rĩu no wĩrorere kĩrĩa ũkwenda ithaa o rĩothe wa Showmax Pro. Wĩna Showmax Pro gũtirĩ matangatho, gũtirĩ dekoda ũrabatara na gũtirĩ kũhetũkwo nĩ tabarĩra ona ĩmwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra Showmax Pro. Ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ ĩmenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhũga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra Mpesa, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kaa macho, hakikisha na upige ripoti. Upgrade mwago mwejoyo ona ikeno na haolo umuthi thaa 3 cia utuku wigwatire 43 inch Hisense Smart TV na Von Bluetooth subwoofer cirĩ na thogora ũmwe. Ingĩra thoko-inĩ o rĩu, tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 777892, account number wĩkĩre kiugo TV ũrũmanĩrĩirie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid bid o rĩu wĩgwatĩre Smart TV na subwoofer ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Kuma hianyu kina gofu mahianyu nyahururu o nginya kwa wahianyu kanyenya-inĩ ka ngĩma, mĩtambo no kameme kayũ ka mũingĩ, kayũ ka mũrĩmi, kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Wĩ mwega mũrĩmi, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mwaka waku nĩ wambĩrĩirie oro wega, na reke tũmenye ũrĩa tũkũrĩma ũrĩmi ũgũtũhe baita. Kaunti namba 19 nĩkuo tũkwambĩrĩria icera ritũ rĩa kayũ ka mũrĩmi. Njĩtagwo John Wahianyũ, reke twambĩrĩrie na kũmenyana na mũrĩmi witũ. Gũkũ wanjĩra gwĩtagwo atĩa? Gũkũ gwĩtagwo Kĩawara, Kĩeni, Nyĩrĩ. Kĩeni thĩinĩ wa Nyĩrĩ? Kĩawara wa itũngũrũ. Ĩni, exactly. Ĩĩ. We gũkũ makũgwete kana kana rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Stanley Gĩcukĩ Mwangi wa Mwaniki. Kana gĩcuke wa garlic. Garlic ĩrĩa ya kũruga? Ĩni ĩni, gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩa kũruga. Magwĩta ũguo nĩkĩ? Ndigũkĩrĩma, reke njuge ndikĩrĩmĩte for some time. Aha. Ĩni. Koguo we garlic nĩyo ũrĩmaga gũkũ? Ĩni. Na nĩ mĩaka igana kana nĩ kahinda kaigana atĩa rĩu ũrĩmĩte gĩtũngũrũ gĩkĩ? Reke njuge ũyũ nĩ mwaka wa 7 ndĩrathiĩ. 7 years? Mũndũ mũnini tawe? Nĩngwĩyandĩka. Nĩngwĩyandĩka. Koguo gĩtũngũrũ gĩkĩ no kĩandĩke mũndũ? Nĩ gĩtũngũrũ reke njuge nĩ hotete kwĩyandĩka nakĩo. So mũndũ no eyandĩke nakĩo na. Gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩrĩ wĩra mũingĩ? Aca, gĩtũngũrũ reke njuge gĩtũngũrũ kĩa garlic wagĩa na mũndũ tu ũrakũgaithia ũrĩa kĩrĩmagwo rĩ, gĩtirĩ wĩra mũingĩ ona hanini. Aca, gĩtirĩ wĩra mũingĩ na arabu gĩtĩkaga o mĩeri mĩnini, mĩeri 4 nĩ ũgethete. Mĩeri 4 nĩ kuma ndahanda nginya rĩrĩa ndĩgetha? Ĩni ĩni. Aha. Ko mĩeri 4 ndĩna mbia ciakwa mũhuko? Ĩni exactly, wĩna kĩrĩa rĩu thoko already. Ĩni. Aya, we tondũ wĩ mũndũ mũnini rĩ, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩria mũno kwanjia ũrĩmi wa gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa garlic na ti kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ta mbembe kana mboco? Reke njuge wa mbere ndianjĩtie na kũrĩma, ndanjĩtie na gũkĩhũka. Ũkĩendia? Ĩĩ, kwendia. Gũkĩhũka nginya harĩa barabara-inĩ. Ngĩona nĩ kĩraga tondũ nĩ ndĩragĩa na customers aingĩ a gũkĩgũra, no nĩ kĩraga. Ĩkabidi ũthiũrũrũke kũndũ kũingĩ na ndũrona arĩmi marĩ anini that time thĩinĩ wa Kenya. Ngĩgĩa na rĩciria rĩa gũkĩrĩma, ngĩanjia ona kanini kanini, ona kũrĩ gakuota ngĩthiĩ nĩmĩte ũngĩmenyaga tondũ ona gũtiarĩ na nginya mariba ma kũrĩma gũkũ, so rĩu nĩ try and error, na no Ngai nĩ mwega nĩ atĩ nĩ ndahotire kũhota gũ compile information ya gũkĩrĩma. Koguo we ũrĩmi wa gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩwe wĩbundithĩtie kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia? Reke njuge onokorwo no ngĩndanĩte kuma kũrĩ andũ angĩ, tondũ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũgakora mũrĩmi arĩmĩte kanini akwĩra ũrĩa kĩrathiangire, ũngĩ nake akwĩra, so wa compile tũ notes tu tuothe rĩ, ũkahota kũgĩa na ga concrete information ga kũrĩma onawe, then ũgacoka ũka take notes harĩ project yaku, yeah. Na wauga wambĩrĩirie o kũrĩma handũ hanini. Ndĩ ta mũrĩmi kana mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria gũkorwo akĩrĩma gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩa garlic rĩ, nĩ kamũgũnda kaigana atĩa karĩa kanini mũno ingĩkorwo ndĩna tako nĩgetha nduĩke nĩ ngũrĩma na nyone baita? Reke njuge gĩtũngũrũ kĩa garlic gũtirĩ handũ ũtangĩanjia tondũ it's an expensive project, tondũ ta rĩu ũrabatara kĩndũ 300,000 kũrĩma ĩka 1. Ĩka ng'ima? Ĩĩ. Expenses mũndũ ũtarĩ na mũgũnda nĩ gũkombora gũkombora tũmaĩ na kĩ, andũ a wĩra, mbegũ, no harĩa hothe ũkwenda ũngĩenda kwanjia na kanini. Ni ta rĩu niĩ ndanjirie na kanini na nĩ hotete gũkinya hau, ta rĩu thaa ici nĩ hotaga kũrĩma ĩka 3, so ndingiuga mũndũ nĩ anjie na harĩa ekũhota, no korwo kwanjia na kiro 5 nĩ njega, tondũ ta rĩu kiro 1 rĩ, kiro 1 nĩ hotaga kũruta kiro 30. O hande kiro 1 ĩgakũnengere kiro 30? Ĩni. Gĩtũngũrũ kĩa garlic nĩkĩo gĩcukĩ wa garlic arĩmagĩra mwena wa Kĩawara, Kĩeni, kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Hau hegiĩ mũgũnda ũrĩa mũrĩmi agũbatara gũkorwo akĩambĩrĩria naguo nĩgetha one baita, nĩho tũkoerera mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo John Wahianyũ, ũrorĩma gũkumia. Kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi. Kigosho Monday. Wakwa. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa James Warashi rwa kamembe kayũ ka mũingĩ, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhotanĩire. Warashi nĩwe watũinire rwĩtagwo gĩkeno. Yes, I tell you. Kĩgoco mande tũkĩgangara, njĩtagwo bodi chair Gathaiya Dennis. Ĩtagwo Sekjen Goni watho ita. 9:25 gwa kamembe kayũ ka mũingĩ. Tũkĩgangara. Mande ya tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2022. The year of our Lord 2022. Yes. Angĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria kũhĩtũkĩra SMS ya 20014 na Kameme FM official mũtambo-inĩ wa Facebook. Yes. Ona Macaria wa Mũthurwa Market, Mwangi wa Wendani kũrĩa Gĩthumu, ona mũndũ watũthikĩrĩria kuma kũrĩa Karinga Gatũndũ South etagwo Isaac Kariuki. Oh yes. Thank you muno team Kwegangara. Register naiona hapa. Kina engineer Tash Drago, Iron Rock, and Nyaga Henry. Kamau Kaga Kigaba Lilian wa Mwara Lilian Lee. Mwanya Bura Flapa Rahab Jeya, John wa Vagaria Lydia Mwangi, Karanja wa Kigajo, Davis Evelyn Chege wa Cookies Frank Mwangi, John Chege, Karo Dehu Philomena Mthenge, Mukorogo John Elementaita Bishop David Kimani, Grace Ngenda, Catherine Wajo na Roja Wanya Mamoso wake Kizima Mwaniki wa Hana, Chief Martin Jero Kim Kimtek, Shiro Uhuru Market Max Machine na Lilian Wasaki Electricals. Oh, yes. Ona mwalimu Kemiti wa Mureu kuma Buchana Primary School Gatondo. Oh, yes. Alex Gishomo ũrĩa mũhunjia uga Happy New Year JKA. Thank you so much. Happy New Year. Yani. Ona koi onake nĩ MC mũtarajiwa gĩtothua kũrĩa Ruiru. Arauga nĩ wima sana. Oh, yes. Hii mambo iko wima sana. Alex wa jamii ya Justina Siokau nĩ ararutie rwĩmbo rwa 2022. Ũrĩa wa 2020. Ende, mũndũ nĩ ahagire. Mũndũ nĩ athe ngima. Mũndũ nĩ athe ngima. Yes. Elijah Karobu Sako gari KCV 036F, kameme-inĩ sana. Ncaga kuma kũrĩa Gĩthumu, he mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Kĩhara kuma kũrĩa Kairi ka Macaria kũrĩa Mathioya akũnjĩra mena mũciba nĩ matigĩtwo nĩ chairman wao wĩtagwo Mr Kenyati ka Macaria Coffee Society, na akahurũkio rũciũ gwake mũciĩ Gathara-inĩ kũrĩa Kairi ka Macaria. Poleni sana. Na menye ũguo nĩ mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Kĩhara kũrĩa rĩa Kĩberũ. Na no tũkĩririkane nginya our good friend and colleague Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. We are aware nĩ meherio nĩ baba wao. Mena mũciba wa gũtuĩka baba wao. Mr Njoroge now himself. Na no tũragĩthiĩ na mbere kũnyitanĩra na family ĩyo, arata arĩa othe tũnyitanagĩra. We do what we do best. Tũgũkorwo tũkĩanjia mĩcemanio harĩa Blue Springs ũmũthĩ. Ĩĩ, na tũrĩ o na mũcemanio kũrĩa Karĩmũ Mũtiume kũrĩa mũciĩ. Kũrĩa mũciĩ. Na nĩ ngũ communicate the burial is Friday. Mathiko nĩ Friday, no Friday ya kiumia gĩkĩ. Nĩguo. Yes. Pole sana family yothe ya Njoroge, oro hamwe na tũgakĩririkana ona Njogu wa Njoroge is our colleague. Pole sana, mwathani amũhe thayũ ihinda rĩrĩ. Pole sana, mathiko magakorwo me Friday 7, nĩ Friday no kũrĩa Karĩma Mũtiume Kĩhingo Njoro, na akarutwo kũrĩa War Memorial thaa 2 cia rũcinĩ. Yes. Pole sana. 9 rĩu ĩna ndagĩka 28, ririkane rĩu nĩ nduro tũkũhũra nĩgetha tũkorwo tũkĩnengereria hotani mũthenya wa ũmũthĩ mbeca. Oh, yes. Mũhotani tugire nĩ 200,000 merĩ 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 merĩ. Wona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya 321 321, account ũgekĩra ibata rĩaku harĩa ha mbeca, ũgekĩra ciringi 100. Oh yes. Yani, gĩtoero nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka gĩtoero. Yes. Ndabuona ndakagoti ka kamathikoya. Ndegwa. Akagoti karĩa kawatarajiwa. Ũratarajia. Kawatarajiwa. Rĩu rĩ. You see, this is that season of reaping from politics. There are those who will reap and reap big. There are those who will be fleeced and fleeced big. Kwĩ mekũmura na kwĩ mekũmurwo wega. Anini ao nĩ magacoka mateithĩke na mawĩra. Very few. Very few. Actually, if we have like 1,000 aspirants, only around 200 will get seats. And that is the reality of any contest. Nĩma. Yes. Tondũ mheshimiwa uma ũmwe gũtikorwo deputy MP, gũtikorwo deputy MCA. Our politics Yes. Yes. There is no number two. Andå nä makiregire inclusive ya BBI tondå nä yo yakĩgeragia kũrora kweheria the winner takes it all. Rĩu mahotwo nĩ ũguo. Reality ũguo nĩguo ĩhana. Gũtirĩ gĩkombe kĩa atĩ thahabu betha ĩyo ĩngĩ yetagwo camba. Thahabu, betha na rũthuku. Yes, na nĩ kĩrĩa gĩtubagia ngoro ya mũteti agũĩte nĩ amenyaga rĩu aratara mĩaka ĩngĩ ĩno ĩtano ya kũgeria ũndũ ũcio rĩngĩ. Yes, though some still persist, ta mheshimiwa waitũ wa kũrĩa Kangema, mũcokia wa riri, mheshimiwa Kĩgano is a very interesting man to listen to. Mũno mũno mũno. Yes. Na nĩ mũthuri wĩ history nyingĩ mũno. Nene mũno ya bũrũri ũyũ. Nĩ ageretie mĩaka o mĩingĩ we, but eventually aliwai. 2017 ĩgĩgĩũkĩra ĩ yake. Yake. Na mwathani angiuga nĩ rĩrita rĩaku. Nĩ rĩaku. Yes, bairwo kũneaga cia wangu. Rĩu gũkĩrĩ ateti upcoming, veterans na ateti a gwethererwo. Yes, nĩ ũkoragwo we ũikarĩte oro ũguo, gũtirĩ ũndũ ũrakũgia, ũgakorwo nĩ andũ yauga tuke nĩ ngwamba kũnengera nyina wa Magi eke introduction, nĩ twakorwo twarũma kanyamu, tũrĩcokia ngatho thutha-inĩ. Nyina wa Magi, thank you mũno. Saluthi Gakure, mwana witũ, mwana witũ, nĩ tũkoretwo twĩna rĩciria aya nĩ athuri a mũhĩrĩga, na niĩ ningĩ tongoragia maendeleo kũrĩa macinani, na nĩ ũkĩũĩ ũguo, na wĩ mwana witũ na ngumo ya maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ tũkinyĩire, tũgagĩikara thĩ na tũkahũnga itũra, tũgakĩrora ũrĩa wĩkuo thaa ici, ũrĩa mũjumbe witũ nĩ atũteanĩirie twana ciana cia ngoriai, tũgakiuga mwĩhoko witũ rĩ ũrĩ harĩ we. Twacokanĩrĩra tũgaikara thĩ, tũkarora andũ arĩa tũĩ gũkũ itũra, tũra conclude. Yes, hĩndĩ ĩyo makorete mũndũ ta wahianyu, wa mbere weritwa wĩnarĩo no kwĩra andũ mauge wanyiahu kũndũ gũkũ gĩtĩ no woe na timu ya gũkũrũĩrĩra ĩ haha. Wa mbere nyambe ngwehererie guoya wa atĩ nĩ ũrabatara mbeca, wĩ wa mũciĩ na andũ nĩ makũĩ na ũkĩrĩ mũinũki na thoko cia kanitha. Nĩ ũkaga kana ũgatũmana. Nĩ ũkaga kana ũgatũmana, na nĩ twakenie mũno woka taranda. Wahinya nĩ tũkwenda wĩcirie ũrĩa ũkũrũgama kũndũ gũkũ na arĩ ũrore rũgongo rũrũ rwitũ, na nĩ ngwenda ithe wa mũrithi nake ongerere kaũndũ. Ndĩ mũndũ ũkoragwo chairman wa nyũmba kumi kũu, nĩ kuga nĩ thiũrũrũkangaga wĩna mburoko ithatũ iria ingĩkũhakikicĩra rũgongo kũrĩa rũĩ-inĩ mwena ũrĩa wothe wa gĩthĩi na itinga, ona ũngĩtigĩra ũyũ wĩkuo gũkũ kĩandari. Kĩanda tiga nakuo. Ĩ nona kĩanda ona kũu andũ aingĩ matikagia kura. Na tena nĩ maregire kũhe andũ a rũgongo rwa gwitũ. Ndio rĩu we ũngĩoya mburoko ĩno rĩ, gĩtiaiga. Ningĩ tondũ wĩ mũndũ participataga mũno maũndũ-inĩ ma kanitha, no tũrombe indirectly kũhĩtũkĩra kanitha. Kanitha nĩ ĩtonyaga andũ ngoro, tũkere mũtungatĩri akĩhunjia akagwetaga o kaũndũ kamwe keni. Na tukĩrĩ na mũnyaka atungatĩri arĩa twĩ nao rita rĩrĩ nĩ andũ tũikaraga thĩ tũgacira kĩmwe. Ona mweri ũgwĩtwo Jonathan Kabirũ Kanoni rĩ, aciarĩirwo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ ndakoretwo. Aya mũkore. Ndakoretwo nĩ delegation. Ũrenda ũrũire kĩrĩkũ? Barenda njĩtie kĩa mũjumbe no ti raithi. Ĩtwarĩtie na baba guo Karanja Ngoni. Na nĩ tũgũikĩtie C. Wĩ mũndũ wĩ ngoro ya kwenda andũ. Magũikĩtie nginya C. Na nĩ ũkĩũĩkaine ona rĩtwa Thũitarĩ nĩ synonymous na kũrĩa mũciĩ. Rĩu ti rĩa gwetherera. Na gũkagua akĩrĩ founder nginya wa thukuru. Wĩna history ya legacy. Na already wĩna slogan gũkũ kuga wima rĩ icio nĩ kura ona igĩ gũkũ ciugaga wima. Nĩ tũgiũkire tũkweria ndekithia rĩu ũngĩona kwagĩrĩire no tũitĩke ngiraundi kahora ona ndũkambe gũtiga wĩra. Ureke tũthiĩ ngiraundi kahora grassroots tondũ ngiraundi Ground ĩno ĩhũthagĩrwo kũmura mũndũ. Andũ no ndamokĩririe. And fear that name. Yes. Ngiraundi. Rĩu no ndamokĩririe. Na kũnyua macio kumangirwo. Athuri acio ũngĩamethera tigiti. Nĩ ũgwĩcoka wa thutha. Ona nĩ megũcema. Megũcema gathaithia na rũtuĩkire ũrahũragĩrwo nĩ mũciĩ na rĩu nĩ kwĩigĩte. Nĩ mũndũ ũkoragwo nginya maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Nĩ tũragwĩciria rĩciria rĩega. Ũndũ gũkũ tũtikoretwo na MC wa rũgongo rũrũ. No, they will approach you. If you are successful in business, prepare for a delegation. They will come. Kana mũndũ ũnyitaga itemi maũndũ yarĩ there. Yes. Nĩ megũka. Nawe rĩ, if it is not in you, don't get carried away. Don't. Do not. Na inyuĩ arĩa na inyuĩ mũgũkorwo mũkĩrutĩra watarajiwa wĩra, mũtikenderio kĩoneki. Kĩoneki nĩenderie constituents. Inyuĩ itungati ciake rĩ, rĩhwoi. Mwĩ wĩra. Yes. 937. Mathaa ũkamenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa gĩkĩro kĩa igũrũ Peters Driving School and Computer College. Angukia Smart DL mwaka mpya promotion ũraheo 30% discount. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Ũka Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera stage, Ngong hakuhĩ na Cobank, Kitengela, Gĩthũngũri, Limuru wa Marema Building, Juja Engineer, Kabati na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra star 483 star 4 hash. Ũrũmĩrĩre makinya kwĩgwatĩra ofa rĩga kiugo angukia ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi. Thimũ nĩ 0721 328383 0705 050504. WhatsApp message kwĩ 0721 328383. Share rũrenda-inĩ rwitũ www.petasdrivingschool.co.ke. Ciana ci cia gũtuĩka karenda wĩ nĩ ũjitose kimasomaso kama umeamua gwa ground tiga gũkorwo nĩ delegation. Yes. Na especially rĩu especially mũndũ akĩrũgama rita rĩa mbere rĩ, nĩ ũkoraga andũ aingĩ makiuga ũrenda ũrenda gũtuonia atĩ kĩũndũ kĩu rĩ nĩ andũ makoretwo magĩgũtindĩkĩrĩria. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, unasukumwa na mahitaji yako. Rĩu ona mũndũ acoka nĩ andũ akamera atĩrĩrĩ, Nĩ ngoretwo nĩ ikundi itiganĩte ngerwo twĩna ibata rĩa gũcenjia kũndũ gũkũ ngakiuga nĩ ngwĩhotha. Sasa unajituma, hakuna kutumwa. Unajituma. Kutumwa hiyo sasa ni yenyu. Ule mtu anatumagwa ni ule anatafuta ka president. Na si wote pia tunatumaga. Ah, ngĩrire kwĩna app ĩretwo K24 Plus app. Ĩno nĩ app njerũ na njega kuma kwa Media Max, arĩa ũrahota kwĩrorera TV, live TV, ũkahota gũthikĩrĩria nginya radio ciothe cia Media Max ta Kameme, Kayũ ka Mũingĩ. Ningĩ to ũguo, wenda kwĩrorera thenema, telenovelas ciothe ciĩ thĩinĩ wa app ĩno ya K24 Plus app. Ũkũmĩ download, ũmĩrute thimũ-inĩ harĩa Google Play Store kana Apple App Store, ũmĩkĩre thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũkenere TV, radio, oro hamwe na telenovelas, dramas ciothe iria wendete kwĩrorera ciĩ thĩinĩ wa K24 Plus app. Aya, akaithio nĩ Joseph kuma kũrĩa Kĩeni, Nyĩrĩ. Wona nĩ ũkoraga ũthiĩte gĩcagio maku, wagĩthiĩ gĩcagi nĩ ũgĩta athuri aigana ũna makundana, ũkaigua na mũndũ ũyũ no wathane gũkũ. Ona tũraragia na njũ harĩa, ngamwĩra mũndũ ũyũ niĩ nĩ nyonaga gũkũ no athane. Gũkũ rĩ, ũngĩgĩtuĩka member parliament ndio. Ningĩ thakame yanyu nĩ ũtongoria. Waja igua akwĩra atĩ ndĩ we tũrakũrora ũguo, ũgatũririkania mũhũri wa mũciĩ, mũndũ warũagĩrĩra ihoto. We ngoro yaku biũ nĩ ya mwĩcegi. Mũndũ watũreheire maĩ gũkũ. Wajamia aragora nĩ akoretwo nĩ delegation, no ĩkĩmenya no kima marahĩta. Mũgũkora mũtakutwa mũrĩithi wa dragon a John Cena mũtakutwa. Aya, tatua tatu, tatua tatu, mũndũ aingĩraga thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya tatua tatu. Paybill nĩ 150 150, akaunti wĩkĩraga namba ithatũ cia mũnya kana rĩtwa Kameme, areha mbeca ũgekĩra kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000. Nayo draw ya tatua tatu ĩkagwo thutha wa ndagĩka 30. Natembea barabarani fresh and clean, nanukia mimi niko sawa pale pale mtaani, ngozi ni laini, ninajua niko sawa sawa. G-Express be sour sour. Enjoy the new Sour Red with a brilliant fragrance of strawberry. Sour leaves you feeling fresh for longer. Yote ni sawa, ukiona sawa sawa. Nawa mikono bana, shawa na sawa. G-Express be sawa sawa. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hello, Njeri wa Ngata. Njĩtagwo Sam, ndĩrakũhũrĩra kuma Super Fi. Njeri, nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 10,000. Nakũigua wega, thengiũ Ngai. No gwĩka atĩa na